Gwetwo Benson Munana. Benson Munana, good morning. Good morning. Kohana atia? Gutinda kauri bwana Njoroge. Na ndakuhithukira rimwe nigetha riri. Wambe andu maranjira atiriri kwi mundu wendaga gukorwo ni hindi enda kumagara. Ono gika introduction, uririkane umuhe namba yaku ya thimu na haria mukoragwo na nikiwe nakio na ihenya coka twaririe maundu mangi twina. Asante sana bwana Njoroge. Yes. Jambe njokie ngatho ni gutunyita ugeni guku. Na tucokagia ngatho muno ni ure tunyitanire na Inoro. Na makiria mafans a Inoro rucini na mafans ya mwena kama wa Kang'ethe tono wira mwega murutaga twacokia ngatho muno tukakena muno ni kuheo mweke uyu marito makwa ni Benson Munana, director wa Fahari Homes. Fahari Homes ni kambuni yoikaine na wendia wa migunda kuria mwena wa Kamakis bypass ugithi haria Kamakis Naivas building, third floor, office number T7 ni ukora hau niho turi ona gikinya hau nyumba ya Kamakis Naivas orie soldiers yo hau gate-ine ni megukutwara nginya office itu na namba itu ya thimu ni 0704 000 111 na otoria bwana Njoroge na beno amiga na ihenya 0704 000 111 kana kifogo mugwanja kifogo emwe oh 000 ne huthu muno no ne 0704 0704 000 111 very good ne huthu makiria. Yes. Na otore wakoro okay ni request hihi nyambe ngitariria ni kidayo kana kio mothe ndo mundu ringira kenda gucenduka kidogo nigetha kwa kimenya niki giki ndoka nakio na no wende gukigwatira njukite na indo thaka muno kuma kuria mwena wa makutano ma Sagana. Makutano he mundu to hari makutano haha au Matheka oguthie Keno ndothie na barabara ya Keno Marua Road. Mugunda witu we only 500 meters from the tarmac. Ni ukuingira na makutano ni wakinya makutano ri uguthie tora proceed Sagana kana ni ugutonya na toratonya na Mwea. Ukuingira toratonya na bara ya guthi Mwea na Meru. Okay. Waingira kuingira hanini. Uingire na barabara ira connect bara ino ya guthie Meru na guthi kundu gwitagwo Karafa kana Kiretire. Hena bara ya Rami. Koithie timo TV. Kuni motivi. Actually mugunda uyu we under jurisdiction ya Kirinyaga County. Kirinyaga County. Na mugunda uyu we only 500 meters from the tarmac. Ni handu raigwa nginya ngari ikigera. Na turawendi na thogora wa 550,000 handu ha 600,000. Tondu ono area no ngithie bwana Njoroge ngwiraga ithuĩ twaragia undu uria no ngithie ground ni ugu substantiate na uria turauga. Ati wathi ground ni ukwirwo guku mugunda ru mona nona turaidi na thogora wa 550 urio 500 meters na hau uraingirira hen factory nene muno ya Cuma irakwa na mabati koguo ni kundu kwina gukurite muno oho ni ndoka na indo njega muno cie kure muno wa Kithioko otorio kiwe ithu champions akure muno wa Kithioko ku ni gwa Fahari kule na gwa Fahari na ndoka na indo njega muno thaka muno ida turedi na thogora wa ngiri 140,000 na nindo thaka muno ni tuko tukiari na njira nyandadoku icio no kuhutira kehutiria ni ndu wa mundu ringirenda gugithie na nigetha gutari na njira nyandadoku twina timu ikore thiini wa office ndimitaga studio 2 tondu nio makoru magitariria na njira ndikiru tondu no tuni mugutariria maundu mothe haha na kiria ngoria mwigithia ni ati aikare cemba na gafuku na karamu nigetha ngekera ngimuhea namba ngimuririkanagia na kewira ake no kuhura kuria gataririo na njira ndikiru namba ni ngocokera ringi ni 0704 000 111 0704 000 111. Haya riu mundu gwitwo Munana ni njui ni mwendangitie taru twanjiririe Kithioko phase 1 riu mwe phase K riu twi phase 6 phase 6 haya kugu hario maundu muthomete maingi muno bwana Njoroge andu maroka na niki marenda bwana Njoroge riria ndoka haha na twathie kuria mugunda ni nyenda ngaikara na igithia thi moka kuria office twaikara tugacira na nyenda guthikiriria na guthoma kana gwika kindu gitagwo market study niga tukamenya atiri ni maundu mariku maya meru mareyumiria na what are the issues iria iratuma andu makagura migunda na nigukoretwo kwina maundu ngurani makoretwo makeyumiria maria tukoretwo tugithoma one ni turireizite atumia maragura migunda na rate iguru muno women na ongeingira ngari umuthi uturari nawe bwana Njoroge ona taru ni turatanya muthenya wa Juma tugakorwo na andu kindu ta 200. I can tell you
60 or 70% makao mari atumia kugo atumia ne managura migunda na njira nene muno, be it young women, single parents, married, othe marayumiria na njira nene muno. And why so? Niki tondu ni gukoretwo na demand one ona married women ni marenda gukorwo na kanyamuriri karetwo ni gake tikao na muthuri and in fact ona kuri orona mutumia moka na muthuri no ni mutumia moka kwirihira akira muthuri he tondu wirago utakwene thia ugenire reke tuthie ona kya kione ndagura kanyamu no ni gake kana ndiko ritwa riao taito turaruta na ritwa riao ria muthuri ria mutumia na ni urariha the same case na single parents urakora ona ne maragura na rate ne muno ni undu marora imwana makona ru imwana ici cia kwari ena imwana ithatu imwana ici gwa shokia kamugunda totigeirwo ni baba makagiane na mama we ini na ni rana meci ngimene haro ni cia migunda exactly okay. Na ukakora ringi ko kwina family issues, kwina succession issues, kana ringi hi migunda ni yatigeirwo mugambo ndukane akona hihi na handu hajikie ciana ciakwa mix ine no ri na to ni nini ri ingimagurira kamugunda haria mwana wa kithio kori na mwana we na miaka 10 ri akiuga kinyie miaka 18 ri kana na miaka 10 ri kiuga kinyie miaka 18 ri mugunda ndiragura girigana ria 40 ri wakorwo githakira 1.5 koguo kimwana ona marathi makoya coordinates kimwana no thiko cimondo matukire digital you can even save those coordinates haria Google Drive ine so it is very safe ugakora ni athie ne igithiria kimwana na ne mathura hei ni imwana ithatu akoera ucio haha ona thiko ici ni otisete ona gutire horo ati no nginya nyitithanio rega umwe mwere haha umwe ngimwere haha na ngimwere haha akoke magurira mundu kia yake akamaigithiria ruto ni mutumia rege na twana tuhita rege tuna miaka 5 kana miaka 10 akona ici ni cia kwa igirire wajira ndacora kwi mama kana ndacoka kwi muthuri kuria twatiganire ri hata gukahurwo ni mutumia uria wokire kuria ni mutumia ucio wokire kana kuria ndaciarirwo na brother cia kwa ri ni mutumia uria cirio guo good eni aya hau akona ni njira njega guka kumarehe kuria gwa fahari amagurire kanyamu no horo ni kuruto gitwekira hinya tukaigwa tugekena muno actually that excitement ni kuruto gituhe psych ya kuhota ku make sure ati no turamethera indo njega ru wena kindu tondu no yakaga ni gukimagweta na no nginya ndikimatetere ona ndirikio ha ona ngo ni umemerekia murihire wena kindu special kuri andu acio tumia tondu agikora atumia acio ni maroka na nigetha encourage nginya atumia ria ngi moe tondu ko ni kaundu kega ndaigwa ka game power atumia ni twina package ya single parents package na women's package ona single fathers package nigetha riri tugatigire atiriri Njoroge gathafari gaka turathie ri turathie na aigithito ikinya gwa ikinya tukinyitanagirira tondu tucira haka ingina tukaiga atiriri fahari is not about fahari, it is not about kire fahari redia we are customer centric turenda guthikiriria muigithia ri arenda ki na ni harenda na arenda atia na ni wajanura kugwa atumia ni atumia membere ni athithie kumenya atumia membere na no ni kindu practical ni kindu Njoroge ogiuka tugethie mugunda urore ngari kana urore statistics in our records list ine wone ni amaroka muno wakamira tuthite gwe party wege tondu wajira kuna maundu maingi muonete ru trends ire ndirakuria ri ta twambe tucokie haria handu hetagwo makutano tondu henda mundu wanjuria atiriri ni makutano ha exactly uguthie okay he mundu ringi toy makutano haria ri bwana Njoroge waima Thika uthia kundu gitagwo Keno waima Keno ukuringa ruwi rwa Sagana waringa ruwi rwa Sagana ri he handu hakitwo flyover nene muno flyover yo na ngocire mugunda ni ukorwo kionanio hari oguo ni ukuona flyover ore huona wambata na flyover yo torathie na Mwea wambata nayo uguthie mugunda cio rawita atia uretwo Ushindi Gardens makutano Ushindi Gardens ukuingira hanini he tauni etagwo VI ni weno riu riu no ni makutano riu no ni barabara ya guthie na kundu gwetagwo Mwea already ntohitukite that's now the roundabout and the bridge ya hare exchange ya hare ya makutano waingira nayo riu iyo ni factory ya mabati irako hau ugacira on the left
hau ni iyo ni barabara ya kuingira mugunda uyu ino ya tiri no ngira mugunda ucio tuirigite tukahaka rangi na mugunda no yagutaria turekera kindu gitagwo electric fence rugiri rwa thitima kogo kwina thitima kwina thitima the neighbor ena thitima mai mario mucio ucio next na ni kindu muigithia ni ngwiraga Njoroge tungithie ground na to validate na ingi tuthiaga magakora kwina mai kwina thitima kwina security kwina mathukuru kwina andu na no kubook koraga tugikinya ogu igithie ni kubook matigagira ni mabook na mundu ucio gira tutemete barabara wega ku theinie muno tutemete barabara na netiri mutune pure red soil ni tiri mutune na tiri muthaka muno na kwina miti na turawirigana rugiri rwa thitima na twikire gate a very strong gate ku gikorwo gated na mundu dangi access ogu gutigikona trespass tutigire atiriri ati ni twekira landmark theinie wa itura riu mugunda no wa fahari na twenderia igithia ituri their beacons are safe they are secure ati ndugacoka guthia kuria mugunda ukaragia beacon ya riha itondu ukora ni kuohirwo ng'ombe ni kwagire trespass beacon ni cioragangirwo niki turairigana rugiri rwa thitima na twarikia ri tukamahandira over that project magigo ni me manage even those the electrification ina ki tukamatigira that estate mugunda niki ni wa igana atia mugunda tutiritie plot ya 50 by 100 50 by 100 each holu na tugathondeka barabara wega na turawendi na thogora wa 550,000 kogo ni mugunda prime unga nawe kinya ngirici magana matano it is very prime no igwa naona Keno Marua Road it's dual carriage right now no ngirora mugunda uyu hena barabara ingira kwa ya connect kuma Mutithi guthie kundu gwitagwo Embu ati no ingire handu hetagwo Mutithi uthiumirire Embu na this road ni kihinda giki thirikari ya rogamia waki wa barabara ici rarogamire kidogo cia mauri ni barabara ngira korirwe giakwo na barabara ino uraruga mugunda omwe bwana Njoroge only one road omwe tu koguo urakora mugunda uyu in the next like 1-2 years tuko tukari horo wa 2 million haharaima 550,000 na mundu agikonda na ngirici magana matano ma 50 ciothe hamwe muthuri hau haguthia atia wega kore gwitu gwa fahari otoria tutaragaria atiriri ni tutirithanagia na muigithia kahora na otoria ingi mokite na tuthiete na kahora kira kinini wina kio wako ina ngirici ya kuigana rimwe wako ina ngirici ya kuigana ria 50 wako ina ciringi ngirici ya kumagana meri hora thimo namba 0704 000 111 nigetha twaranirie makeria na tugatariria makeria tucire tuiguithanirie toke into an agreement ati uria tugutirithania ne tutigire mundu wothe ni ahota kuigwatira mugunda uyu na nduri na broti nyingi koguo tukuga na tukwe encourage muigithia korwa agikatia akorwo agiuka ta heke kindu kingideyuria agira 50 by 100 no mundu okena kire kinini nakio okena kire kinini nakio migunda ino ni freehold kana ni leasehold migunda ni freehold title deed tondu ni raiguire mundu thirikari eka undu renda kurehe irenda riu mugunda wa freehold na mugunda wa leasehold ikorwo ita almost the same murarihira rent no turakionire horo cio wa keherio tugacokia ngatho koguo ni murumagiriro na muno ona ngirora thiini wa association ito ya real estate stakeholders ni turakorio tukirekeria statement ya ku request ningi tutigakihatike andu muno tondu kamugunda gaku ke haria Kiambu ta kwanyu mucie Njoroge ni muongererwo murihire igoti nona ko ni gutindikiriria andu makiria na no turagicokia ngatho ati riu tutiikorwo to andu makirihira igoti riu haya tuke ni trend tu na atumia ni maragura niki kingi muonete kigi horo wa trends thiini wa trends koria taru office ni gukorwo tugiyukania andu me groups church be it church groups village associations na family associations wakora hena kazi group of cousins group of sisters brothers kana ligi wakora ni muciari na ciana ciake aigana ona no gakora makeria ta church associations wakora ta thuria akama PCMF wakora ni maranyitana mari athuri ta 10 to ligi wakora mareka mathafu kona tire tondu no turemwo no nemo ukigora kamugunda aka ndi wa ikari reke tunyitane turi athuri ta 10 tuthi kuria gwa fahari toranirie na fahari matuhe broti ci 10 cinyitanite na ciirigeirie wega muno o mundu rutiro taito ki yake na mari hayo kahora
ko magoka magato approach as a group na tugakorwo tukimanegereria these prots in a group me in a group na nituonete magioka na njira nene muno ta ruria ndaumire haha last time ndauma haha uguo bwana Njoroge nitwakorire andu mokire me in a family group na angi mokire me church association na mugundo ucio twakorire ukioyo muno ni andu manyitanite me kiama akora he andu moya brought ta inyanya na merigeria handu meikaria koguo na thaici no nyende kuma encourage tugithi muthenya wa Juma kore mwana wa Kithioko niguo ne mahure thimu mabook nigetha makaingira mari serve handu mangiikaria bro tistana we ru makoro matikota guikara me hamwe nigetha tume ndero mugambo waku ndirakinya na njira yagirio kamiro thorokiro mugambo rikana thini wa studio twina mundu witagwo Benson Munana ni MD wa kambuni ya wendia wa migunda itagwo Fahari Homes na turakereria uhoro wa wendia na uguri wa migunda wagithondekagirwo microphone yake nigetha tumuigue wega ndegwa mundu anjira ka message ati mere twanjia kwaga kuigua wega uria mundu gwitwo Munana araria na ni wega muno we rathi na mbere na gutuma kiuria ni ugenda kundumira kiuria yaku ni gukiamukira namba ite SMS uku thini wa studio ni 22 kana 22488 na ni aracoka heane namba yake ya thimu iria mugukorwo mukiaria nake kana na mbere gukuhira yake ya thimu nigetha ngwirage ni 0704000111 nigetha muhote kwariria na andu ake aria me monoroge wa studio nigetha mahote gukorwo makiamukira direct yaku na makorwo makiamukira uria kana kirekera mwena kio nigetha ahote gucokia ciuria ciaku na ngwihoka mugambo waku mundu gwitwo Munana riu nwaje gutukinyira na njira yagireire ndenda tugithio na mbere na kwaria he undu gutaragiria ati athuri makanyitana mari 10 magakorwo riu ni uraiguka wega ona igwa riu sawa good haya de kiria athuri makanyitana mari 10 riu atiri karia baba hihi exactly ni njiguaga CMA niguo kama PCMF na jama acio manyitana ri riu maroka mukamahega package kahana atia maroka ringi tukacira tukaiguithania tukamahe map magathura hana menda kuikaria na kwikana kwirigeria tugathie ground maka identify na maroka actually magorokona ni macoka mairiga makiikaria me that association na ntunete approach we kiwak na njira nene muno tondu rakora aigere maroka ri manyitana makorania atiriri nie gwakwa ndina mugunda ikemwe ndina imwana inya na o kimwana kina ciana ta igire kana ithatu wakara mucio ucio wina andu makiria ma 20 na kindu mena andu makiria ma 20 na kindu na kamugunda ni ikemwe ri kana ikaigire we bwana Njoroge ri wakora mugunda ucio na ndungihota go serve andu acio ria maigana athuri makanyitana makaiga atiriri no thie nyite kamugunda na ha Kithioko menya atiriri mwana umwe ndahota ndamba ndamuseto mwana uria ngindahota ndamba ndamutigira kindu haria makutano ugakora riu manyitana as a group marikia na ithuĩ ringi face ino ri tugithire ringi face ngiri magoka makaingira riu ningi makamanyitira hau ni ndanyita yes na ona atumie kuri o mareka uguo koiguo ukona manyitana magoka makeigithia as a group ringi megumba twere mathiaga me kanithe hare uria mathia kanithe emwe matongore turingi ni mutungati ni muhunjia wao magoka makanyitanira na magakorwo ni makurania ni even economically magekora even spiritually even economically na makorania tatutware horo wa product ino muroretwo Fahari Ridge kule mwana wa Kithioko Kithioko ni kundu bona Njoroge otore ngwiraga ona ithone tathikageria ground yes tutingihota kuikara tutari na project ya Kithioko kigoge guthikeria ground kina bata muno no ke yote tina no kiraruta wira nginya biashara-ini ni tuthikageria ground muno yes tondu kuri oguo ni kundu kwira kindu gitagwo affordable value added plots ni broti affordable to irigite tugekira gate na tugathondeka tukarima ku thiini na kwina andu maraikara kuo kwina mai kwina thitima na kwina barabara na turakwendi na thogora wa 140,000 girigana rimwe ria 40 140,000 ni ukorwo ukigwatira na to nginya ukorwo wina ciothe bona Njoroge he mundu uri atiriri ingikuruta ni igana ria 40 wina 50 hura thimo namba 0704 000 111 0704 000 111 nigetha ukorwo ukenyitira na ona ria tukorwo tukeria ha bona Njoroge kwe aigithie makoma kihura thimu makaiga ndumira mapu buku nigetha ona mtugethie ground ri ni broti yako nigakora identify ni jikita identification koguo ringi no nyende kumaririkania wahura thimu iyo 0704 000 111
ono request uheo map o book nego koroge tekwo through booking tonto mitaratara ya booking to gwiraga ni tuli system iho etigagira wa book brotio ne disappearaga gotire mundu ungiona brotio kana ya available o riu ni undu wa kugiriria nyamu ndoni yerokeretwo double allocation ile koragwo ndi ndu double allocation ni riri twathie mugunda twina andu aingi muno ugakora tondu tutire na system ya kuonania ne brotio ri kunyendi na ri kwitari nyendi ri ugakora ne wenderio broti no yumanya nyendi ru ningio gikinya office ukerwo he broti no ne ndihire riu our staff makoragwo na ka application thimo-ini aroraga mugunda uyu ri ni mwendie ka ti mwendie ona nduri available ri ona mabigithie mugunda ikoragwo igetikwo akamenya mugunda uyu ti mwendie agakubukira ukadisappear riu mundu ungi ati ukubukuri ekwira broti yo ndiri available niki turegete kurehe kindu gitagwo internal controls we are trying kurehe good internal controls cia gutigirira ati ne to avoid double allocation na hau tuthiete wega muno bona Njoroge na ngacokeria ngatho team Fahari ndio tukora tugiserve client aito na njira njega muno rore kurikania mugithi kare kihuraga thimo namba 0704 000 111 ndio akagwatira mugunda uyu wa Fahari Ridge Kithioko nigetha muthenya wa Juma twakwa tugithie na ni free site visit na ndimaririkanie ithu tutiheanaga certificate Njoroge otoria go gutariria ona kio nikio ngoda gukuria atiriri migunda no ina title nginya ya makutano ithu tuheanaga title deeds tutiheanaga certificate we don't do certificates tukao tukihe muigithia title ni undu wa mundu hihi uroria kana tuheana certificate ke tuge uhoro cino no wahetukirwo ni mahinda na uria maundu maikarite twenda tugatigira ati muigithia witu ni aheo kindu gitagwo freehold titled deeds hey tareke julia kiuria hihi otugiciaga he kigo gwetire gitagwo customer centric ugo ni kugatia customer centric ri ni riria the company is built on guthikiriria muigithia renda atia tondu there are two types of centricity he kindu twitaga customer centricity na kindu tumitaga product centricity ni riria warora kirio rendia you focus much on kirio rendia ri kihana atia you focus on itagwo kana product focus customer focus ri ni riria warora atiriri what are the needs of the customer ri ni kiarenda twarora ri tugithi mwana wa Kithioko ri tithu twakiria tukiuga atiriri ati tuthi mwana wa Kithioko ni githia twathire mwana wa Matu magitura atiriri no mutwethere ka mugunda kegega na kena bei ya thi na tukiria raizi toikoroka hau ri hena kanyamo kega na mageka receive na njira njega muno no ngirora even the reception area metikirite Kithioko nayo iguru muno bwana Njoroge very ndigwicira no tuke hatu tari na mugunda wa Kithioko tondu aigithini makoretwo magitu request na njira nene muno na ona ogitarageria horo cio to prove on customer centricity kundu ta makutano tithu twakiria tukiuga reke tuingire taru na mugunda uyu twinaguo ni andu magurite na ithui kuria mwana wa Kithioko magatwira atiriri ni muturite no mutwethere ka mugunda kuria mwena wa makutano ni mutwetheire riria turametheire turona atiri to wega tukimethera tucoke tugeke atia to taru phase 1 ya makutano ona tutiatirie tugitangatha na to phase 1 kuria andu nginya makite na tukamahe nginya kindu gitagwo title deeds phase 1 gutire phase 1 ya makutano gutire mundu ungiuga ndahetwo title deed yake na bwana Njoroge thaisi phase 2 ino turaiga tutikunengera o aria magurite na ithu peke yake tuke tumirehe haha nigetha hihi muigithio ungi gukorwo gitwirorera ri no tumutware kuria mwena wa makutano na rucio tugakorwo tugithie kuo na muthenya wa Juma na site visit ni free of charge tugakorwo tukirihia tugakorwo tukimatwara free of charge nigetha moke mone turia tutarageria bwana Njoroge ni wega guka kuona niki iki urenderio ugakinya beacon kwera thogora ni kuhuti na gwika atia na kuona nigetha tucoke tume hu tugutaririe mitaratara tuwe batigire kuneanaga mbia matari marona kiria maragura ni matigire riu ora ithu tumaini karenjaga ukawone no ikondo kuhota kuona ri tumeraga tuma kindu gitagwo proxy ni mundu kuona on your behalf na kaingi ona nyonaga moka mugunda mathia live agashoot makahorana na video call akamuonia mugunda niguo yo getha confirm kira nda tarageri na kiria aronira haya TV ni ri kana nikio koguo thiko ici kwina mitaratara miega inyu muigite na igitwo ni thirikari tondu tene ni kurari na kindu andu ingi mana kono by the way muno bwana Njoroge no horo kwenderio riera no horo tutiwoyaga na njira huthu tonda gutigirira ati twi custodian
aigithia tondu kira twikite ithio ni tuingira tugatwire history ya nginya area iyo tore kora farandagi ithio tugathi tweka history tukoria atiri kuura mbura ri mahe mageragira ko tukaingira na njira ndikiru makeria nigetha tukigura mugunda uyu na tukio prepare ri we are sure ati goko ri muigithia ndagoka go complain no ngira migunda itu mingi gutire muigithio no mura complain ri hindi ya flooding na ono ngira tuiri hindi ya flooding turaturaga o haha bwana Njoroge tondu ithu migunda itu yothe tuko twikite kindu gitagwo background search area ya gutigirira ni turenda kumenya mugunda uyu ri uhana ate nginya hindi ya taru ingihura thimu no wanjira tambe ho namba yanyu ya thimu ringi namba itu ya thimu ni 0704 000 111 kana kifogo mwanja kifogo inya kifogo emwe ingihura thimu yo ri no munjikirie WhatsApp ni kofe ya taito nigetha njike search yakwa actually Njoroge twerikari njaga aigithia wahura thimu tukuheaga a copy of the title deed nigetha uthi weke search na toguo any amount wari hakuria gwa fahari no nginya korwo ina kindu twitaga a recorded document tutiwega bio oguo acha no nginya tukuhe kindu witagwo offer letter wa book wa book mugunda no nginya tukuhe kindu witagwo agreement commissioned by a lawyer na wakiri no twira muigithia ngenda gukana wakiri wake we are open ito turakendia kindu genuine no kena wakiri wake advocate wake na ithu tumuhe advocate wito nigetha tukorwo tugifacilitate mitaratara eno ya kugorana nigetha tuthigire atirire ona tukigorana gari ni twafuata mitaratara ero yothe yagereire we even have a valid agreement nigetha tutigirire ati ni twa safeguard muigithia wito njuri kurekeria turarikiriria ni gwenda unjire udirikani ndio ria wina cio na mundu angikwenda agikora ko tondu acokire kuigwa kwi andu angi mamwe oka hana na ndenda akuga kuri ari niguo bwana Njoroge ungirona advert cito ithio TV ni we are very open tusikira nginya office to hari ire ona ni mwenyewe ngioka ha bwana Njoroge njukaga ndi very open because ni juga we have a family na kogo there is nothing to hide tondu we are selling very genuine plots Fahari Homes tukure mwena wa Kamakis Naivas building Kamakis Naivas building ehare we hare Thika road hado hetagwo Kihunguro wauma Kihunguro thia hado hetagwo bypass waima bypass ukoingiro hanini uthie hare Naivas yeri we only have one Naivas farafara ya Kamakis na nyumba ya Kamakis wakinya hau entrance ine ya supermarket hena entrance ya that mall wigire kuria third floor ona soja hau ni agutwara nginya ko tondu ni makiuina ni hako andu ingire moragia ni mo brandite wega ati mundu ukadekura wega muno ona ingira hau ni ugukorwo ona ni ukuonio he tags ire cikiragwo thiini wa mall cigakuonia Fahari me furwereko na room number waka kule T7 ni gutokora kuo kana no tuhure thimo namba 0704 000 111 nigetha ona tugutariria makiria maharia turi na tuko guide ona muigithia yo kanto ko tukimatariria na tugithimo goda ni tugaga okorwo imwe na watathika Juja Ruiro hado gutindona ugicoka bypass no tukwe along the way no pick point yo gutuhe nigetha waranirie na our sales representatives nigetha moke magikuayaga na ndauma ha niguthi office na ninyenda ku encourage ko mwirorerie free nioke twaranirie makiria tucire makiria ya mare twari haha to no turi mugutaria maundu mothe ndu wa mahinda bwana Njoroge andura mahura thimu ringi arega kuyo ni mokaga follow up ithu follow up itu ni koragwo njega muno ni koragwo ni tukona system yonanagia thimu ire ciothe cia hurwo na action kindu gitagwo action point na ni cikaraga ikirivisitagwo muno we have a very wonderful team a very updated team ire ikaraga ikienda kumenya muigithia hana ati ona twakwenderia timu ino no follow up agakwira ona twina indo njega ikara ikoragio hana ati ikenda kumenya mugunda waku hana ati ni timu yendete gukora ikimenya muigithia aikaire na njira iriku ta njira atiri why ndike kiratuma githio ko tike the new frontier Kithioko ni very strategic turaturite matu where we now going to Kithioko Kithioko ni very strategic one orakora kule ni kundu very developed kwina andu ingi muno ni kundu gwakitwo nginya micii minene muno bwana Njoroge kwina thitima kwina mai mafarafara mathondeketwo na njira njega muno yet this place is very affordable ni ngirigana rimwe ria 40 migunda twendagia ngirigana rimwe matu umuthi ni kuma 253 no Kithioko ni ngirigana riake ria 40 na hihi no yakwa encourage muigithia ukamigunda ino itaneka atia
bei itanongerereka tondu next year I'm not sure kan twakao tukeri horo wa 140 acha twakao tukeri horo wa 200 ma kindu ndakirikana muthenya ungirokire na phase 1 uratwira 85 exactly na rule phase na rule ici no igwe turari horo wa 140 tondu migunda urakora kundu kure kura igiro na njira nene muno aiko nginya turamaka turona nginya mundu ni akuma githii akakura mugunda kithioko na gutire kundu ati kunene bwana Njoroge aiko ni tukuma guko tugathie kuruta mawira thi cia nanja tuyethe uboco ndedokerekereria uturirikanie horo wa riri Ushindi Gardens ndio gutira horo wa Ushindi Gardens na cokerie mwiroreri ha horo ri atiriri angikorwo ndangioneka umuthi na rucio ri ni riri angitwarwo na renda we kwanja athie na ciana ciake taru cie half term nigetha ciana ciake cione onake tinyeje kwanja njira atiriri ni ona ndenda muciari wakwa one ndire ciana ciakwa cione ndire nyeje ati baba one acigurira gafuroti handu na wakamwira coketie kiuri no turathina mbere na kurora message iri irathina mbere na guka uguo nigetha tuthina mbere tukiroraga na kamaurika na kamwe kangethane ko njuriti atiriri ungirwo tare mundu ri ungenda kwiyakira kana gwakirwo kinyo gucoka kinyo kunjokeria haya mundu ngecoka ajira nguri atiriri haria ha athuri akanira turenda guka gukuona turoreka hi no uhote guthondekera ga project gaitu ga athuri gakorwo ge tailor made ga athuri nigetha tuone kana he undu tungiguneka turita athuri kau koguo kana kwandika ndandika ciuria athuri akanitha ndoka ndona kiuria gya Kamau na ndoka ndona uhoro ucio wa Ushindi mugondo ucio raitete Ushindi ke Ushindi Gardens makutano haya na mundu ria utangiota kuoneka muthenya wa rucio arenda hendi no ciana ci half time ri aje koja ni single mom arenda gutwara ihe arenda guka gwaku acari ihe ena ihe igiri oke nacio athie amonie na magurire amerage we umenye wakinye meka 18 ndukanoke kunjuria iga itondo gwa thoguo ni toingatirwo ndu aria age Saturday ni muratwara andu Saturday Ushindi makutano tugathie rucio na tugathie Saturday na ona ugiko hi muithe konda koneka rucio na ndakoneka Saturday no atwire nikio turahena na beno 0704 00001 nigetha korwo agitutaririe ni muthenya uri kwangioneka tumutware haya ucio ni umwe koguo Saturday ni mugamatwara kana we ahure thimu Saturday tukamatwara rucio no tukamatwara kuri Ushindi makutano kithio kono ko tutagathie rucio tugathie Saturday haya kama we kunjuritie ungirwo tare mundu no tari turacoke gwe kama tondu nige kurikiriria fiuri uhoro wa Ushindi Gardens kuria makutano no ami gweta wega fiyo trikindu getigara Ushindi renda mataleria wega turamairigira na rugiri rwa thitima kwina gate ni red soil ni kundu very fertile na guthaka muno na ni kundu mundu angiaka ari mena aseto na hata kwikaria na maundu make na njira njega muno athuri akanitha athuri akanitha makoria horo wa he handu mangitwarwo no matware mari othe hamwe no de matware hamwe transport ito eho no gufagara tugufagara nao na nikio ndaikarange marikana namba ya thimu magatohorera thimu namba 0704 000 111 nigetha tukorwo tukiaraniria na tugifangana availability yao tondu magifatara ringi time yaku gatuguthie wa muthenya muna ka tuguthiona nigetha tukorwo tukimatwara mahote guthie gwika plot identification tukirikia heke ngori cio ni Kamau mundu kwiyakira na gwakirwo ni atia wega tondu kanio ni mwicire geta mugakira andu eventually kana mukamba guthii na mbere na kwendia kaingi bwana Njoroge undu ria munene ukorwo ikomba kon kindu gitagwo property thiini wa waki challenge ikorwo ikomba kon property tondu mwako kaingi ukoraga ungiona ngiri cia 70 kana ngiri 10 wena rori ya mahiga koguo ni hotaga guthina kahora na riu ningi fahari ni moka makwira atiriri to nginya ukorwo ina ciothe ona ciaku ngiri 10 no ikagia hau ona ngiri ciaku 5 no ikagia hau koguo akora kaingi kugura kamugunda ucoke uthi wakite yo kahora ri ngona ta ngikorwo better no ni mawoni makwa koguo na nituonete igithia makagura na ithuĩ kia very prime magaka o kahora riri ngiri makwa ni marikirie tondu ringi kugura nyumba indiku ukora ni rakorwo i challenge kwe muigithia tondu na bici ciothe correct ndaturikire tondu mathaa maitu ni mathira niguo namba yaku ya thimu tukirikia namba ya thimu bwana Njoroge ndimaririkania maikara makihura thimu yo 0704 000 111 0704 000 111 nigetha tukorwo tukiarania tugibangana uria tugakorwo tugithie kuria mwena wa kithio kana kuria mwena wa makutano na njokie ngatho bwana Njoroge ni gutuhe kamweke gaka na tugoka haha na turiukaga na turia ngwacuaga ni ati ithui tutikamureti down turi make sure ati Njoroge
kira tweranira ni twahingia na ngeithie timu itu ya Fahari Homes kore mwana wa Kamakis Naivas na ndimacokerie ngatho na wira mwega marutaga ndimere we are proud of you to proud ni undu wao na ne ndomirwo ngeithi ne muthuri tago wa Keiru wa Murera wa Keiru wa Murera njerire ndoka hano nginya ngugeithie muno no ngeithi cune cia kinya na ungeithirie riri mweshimiwa munana mweshimiwa wako ria theta ne ngumugeithia muno na he mundu anjuria ni watigire gwitwo Sakaja ni mwahanana muno na Sakaja mutha baitu ni mathira thengi muno wacoka kumwe no cio wa kuria Kamakis ugeithania muno ne ngugeithania muno na ndacokia ngatho ndakira muno bona na unjirire mweshimiwa ucio munana atire na ngoni marito mwahanania no ngamuri uhoro wa ndarasha ya haria Ngoma Tupu neguo andu angi ni mandumite makinjuria ni marenda kumenya hu Ngoma Tupu ri ndarasha ga kwori neguo icio ni gukinyia uhoro ucio karibu sana thengi muno tumana mundu gwitwo Benson Munana ni MD wa kambuni ya wendia wa migunda itagwo Fahari Homes na tukwaragiria uhoro wa wendia na uguri wa migunda riu kahinda gaka ndirenda wambe menya atire mwiroreri ndirenda gukuhe entertainment galo tugukuhe music wambe wiguo nawe ucanjamukite tondu DJ Karanja Meki manyitanire na mtoto wa mhadhiri mundu gwetwo Masenjeru niweko magitwenegeria nyimbo njega ndikane cia koca mothani kana ni cia muthungutho no cio thericio megokoro magitwe no ni mix cocktail njega muno twambe tuhorerie mathuguta mara tukoretwo namo kiumia kiu reke tucokererie na nyimbo icio nitugucoka tukakurikiria twina Kamau. Good morning.